Oh yes, all the way from Nyandarua County. No arario horo amathabu ma wendo ni na no de muria ko ithio ni twaumire. Tutimekaga. Ithio tuthiekaga macio. Aza. Macio ndio tutigeire. Ithio tu maundu mange mabatana ma mwanya toria turaigua kwina prime minister kuma kuria Ngeretha uretwo Rishi Sunak. Yes. Na watu karaje kate guka wao ri. Ona kwaja to guka wa baba aciarirwo guku. Guku Kenya. Eni. Baba aciarirwo guku. Ucio mundu ucio na kuraje kirora na mutongu wi. Utonga wake ri. Kana mutongu. Kogo ndo amberia kuona tari uria tweteagira Obama kuria. Ona Obama na githito kuria US. Ndo twaruta. Toithio twakeneanite. Ndocio no magacokagia guoko. Magocokagia guoko. Tondu riu menya atiriri. Ngeretha riu irathwo ni mundu ciarirwo guku. Yes. Ikwonania riera ria guku katari tiko riri uru. Ngeika ikara. Na Ngai angikurathima hote kumira oguo ri. Uthie kundu toganda ri. Owe mutumia woganda rehe guku ri. Mugekana nake acoke oganda. Yes. Ugikigwa no oya handu hakaguta museve. Padari aciarirwo guku. Na miakera ndina yo riu thaici. Orodo iyo. Orodo iyo. Uganda na ucokia macembe thito. Orodo iyo. Ata konjera ati ndaona guciara president. Yani ugigiciara president. My friend. Yes. Mundu ucio natarakiwikaine. Obama ndoikaine. Aza. Amenyekanire wega riria atwikire ni atwikanga ni senator wa kuwa na ku. Wagao hayo wagandu. Illinois. Anga ya kwe maritwa afane ku. Agare wa Illinois. No mangambia kumenya kwe mundu by the way na niguo twacokire kumenya na cobe akoragwo na guku. Yes. Niguo twacokire kumenya. Ndukimenya na kuri ma step sister. Tutagigithie muno. Tutirathie muno by the way. Yes. Tutirathie muno mandugu zake. Aria maciaranirwo na Rishi Sunak. Yes. Mambiririe kwiyumirio guku Kenya. Utwikage ati uyu ni anko yake. Kana ti anko. Yes. Ukuguo na ithe hindi waramuciara ri. No aciarire na mu Africa biu guku. Igwe mundu acomoko na manto mororithania ri. Inokona ni mahana ndurabatara ati gwirwo maita meri. Tari mundu na ndwarikana muthurira wathiete kuria kwa Ndimama na nona mahana-ine biu na Ndimama. Ukata. Bradora. Ona riu tutirathie muno. Ndokitindo kiuria ati kana ati utindo kitetherwo ati uyu. Aza. Tutirathie muno. Utaiguite atiriri. Mundu arugameige mwenye ambaye amesimama kule na ambaye amechaguliwa kama prime minister. Uko wanakuita aje? Uingereza. Mimi ningependa kusema ya kwamba mimi na yeye tumeachana na miezi 6 peke yake. Yes. Vile sasa mama yake alizaliwa. Mama yake alizaa. Yes. Na mama yangu naye akanizaa. Kwa hivyo sisi na yeye difference ni miezi 6 peke yake. Sisi we are kama step brothers. Kama Johnny na Yesu we are step brothers. Udigi karamu. Ekiaru mame mesurani. Matire marajita riboti wega. Aza bate maramenya wega. Ete kora mutumia onge kuwaza guritwo wago ku Kenya. Ageheo gite kinene muno ku siasa-ini ku. Mutumia wiho. Ona kuria nginya Australia ri. Na kundu kungi kuingi ri. Tukire na andu aingi mena ite nene muno. Ona gukiri mia wa London. Igwa geithio guku ni wa Kirumba. Yes, mutumia uria. Uicokio kiuge. Ai ma atiriri. Tia kwĩira muthuri ona tia kwĩira ndio muthako wa Kenya ona tia kwĩira by the ona no abate akataro we ukena muiretu ndupatani aciarirwo guku thela vitu wakaguciarira guku na andu aguku ni andu aguku na andu aguku aciana mundu aja tamaka maratuika andu anene piu mathirikari ni mala kuunja magatuika andu anene piu tondu ngĩcia jini ire koragwo na Kenya nsiri ni jini kari muno Ono gra thini wa East Africa gwituika bururi wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma Africa. Kenya is way ahead. Kenya ona tangĩmĩringithania na South Africa when it comes to democracy. Ũngĩmĩringithania. Twĩ mbere mũno. Na ngwĩcia nĩ ũhoro ũcio wa jeans ici citũ. Niĩ ona niĩ ndĩragũrĩte tondũ ndĩragũrĩte nĩ ngũthiĩ kĩrĩa rĩ. Nĩ ngũthiĩ Ngeretha rĩ. Harĩa ũrĩigua ndaũmbũkĩra ũguo rĩ. Ũgathiĩ ũkana mũndũ. Niĩ tũkarĩkĩria na kũu. Yoka ndigate. No ngeruta guku ugitware. Riu ni njiguage atiriri.
Jigua. Thina ni ate guciarira guku. Thina bata ni guku. Jigua ge atiriri. Atiri ne jinsi cia Kenya we. Ona na jinsi cia Kenya ithire na bara. Na tikuhikia ndukahikie. Wake muhikia wake we. Atiriri kamiaka yaku igwitikiretie kuhikania rindu ena. No ndwacio thoraigwa ati nduraigwa ati mundu ati baba ona mamu ao maikaraga kuna no tari Obama ri Obama na githu nduke ithi akoragwo na kuu yes agithi akihenereria nyina oro uguo mucetho magia kana Obama akiura Obama sindi akiura agioka guku akenywa njohi nginya agikua agwira accident agetiga mwana na kuria na nyina mwana nake agituika president yes for 2 terms yes for 2 terms uhoro wa guikara haha ri niguo uraturehera thina ni thina witu ri guikaraga ha utindage haha na taru ungithie na kuria ukoneta na kukiria ri mirimo ya na ku no thie by the way no ge mwana na ku na wewe congithia wikire hau hanyina wa mburu tau hatari undu hui mugacoka kuguneka muri akuru muteire ogokaga gwetho ni thirikari ti uria riu mwana thirikari niwe gokaga gwetha kihumo kia mwana ucio riu mutongoria ucio mutongoria ati he mundu wari ho ta imagine tariu nie twena nyina wa mburu tukurite to tweko turi akuru mwigaithece twigaithece ta imagine tukirite hau tukona thirikari ya America yukite nenie maretha ateugaga etagwo ng'ania wang'ania na nigutuikaga ithe ri ni Mukenya yes na kwe hingo akora arutaga kundu wira radio-ini exactly yes ihinda riu okite vacation nigetha cia president ucio kana prime minister wa Ngeretha aciarwo no uri ongirira we oni niguta mahinda magu na rungi nungiagiciarite Kataro kana kuri Abu Dhabi oku ndi inya ithera mutiendaga itheru ngeigua guku media-ini hingo hingureire kameme hau uguo hingureire ngaigua hena thirikari ya Ngeretha ĩ guku kwanja ĩgaithece ĩgetha mũndũ warutaga wĩra atĩ gwa kameme ĩgaithece ũcoke ũtuone hau tũkĩhũrwo mbica mũikarĩte ũguo twĩna mĩkwanjũ na nyina wa mbũrũ twĩna mĩkwanjũ mwana witũ nĩwe mũthamaki Ngeretha oyo kora tawi munini we ona ugikorwo by the way ona ugikorwo na Ngai arakwirite gukuhembia kairi ukueri agikirigwo ni thako ngombe ari ndungikua hau na rua tondu riu kumagia hau menye wale tari uria wonire cucu wa Obama ri ithe wonire okire gukiongererwo gukiheo security gugiakwo gugithondekwo itura riu riothe rikiagira uraurira thimwe kamba kuo ni NIS we ara kufanya kazi na huo mtu ambia hawezi ongea sahi anaongea na mtoto yake naongea na mtoto yangu ni president wa Ngeretha Jaga mundu ya gukimbiria ukopata wambiria gucenjia magoropo tiriri maundu mangi baithe taru no ngigigia mwana baithe wina kou nwanyitha wiguage niwe wi iguru ta mundu wetagwo ati uyu wahuraga kiria wahuraga mibira no ya rugby wirigite ugwa recently kana wiguage ati niwe Snoop Dogg wana kou agakombe Bryant Kobe thie ciare mwana na kou baithe wiguage ni Bryant Kobe na no nginya theruti ciake no nginya agacoka guku kaigua ati ni aretha ati aumite ku aretha ithe tondu nyina ne kumwira kamwira ati na kari kamundu karia gauciarite kari kaumite Kenya na tondu tari ukithio wona mundu cabani na muiki mwega Ngeretha ri ni ukumwira we arutaga wira kundu gwitagwo Media Max exactly urutaga wira gwa kameme ona ni mukwarangia muno gwigatuika wiki igiri icio gukorwo wi holiday ku kana mweri ri haria mungiuranirwo ni haha ngwira ni ohanda hau ni mukuna ni ukaingira marima ma ngari ni ukwaica ndege ucoke no vai thada gĩcoke mwanake gacoka atuĩke kĩndũ tondũ nĩ atumia wega nĩao matithiganagĩrwo na woka na gũkũ rĩ wegwĩkira mwene nyina wa Ngarĩ na ndũngĩgĩũka kũheana mũcene ta ũcio no ũgĩũke kuga atĩ anga nĩũratigire weka maũndũ na ithe ti orere ũkire ki hau
agacoka kuona muri akurukigirwo ni kiria ni na makari manene maroka makihura atu matawa twa mbere ageciria mboga kunyitwo agicoka kuigua kaiguaga atiri we ni we ithe wa mwana urathamaka kuria Ngeretha na eke nguteithie ngwira ndukaume nja ya America na kiria na Ngeretha guku kimathingitikira igara South Africa mathingitikira ekuhurirwo kuu ekwenda Ngeretha na America riu yo niyo area itu twita Kenyans ni tugitue gitumiro gitu proper ya muka ke Kenya kwena abu tugitue gitumiro gitu proper kiu etwonete tiredi hendi kwena mundu gwitwo Obama ucio ni atuceteire the pace kwena mutumia ucio ukoragwo kuria Ngeretha hena ucio ri prime minister wa Ngeretha na andu angi aingi muno tuiguite yes no riu handu ha gutuike ati ningi wagithii wakige mwana na kuwa coka atuika nderefari igara guku igara guku ya uthiro ngithie kugia andu naku igara guku ni gutuikira ndereba guku omenya jinsi ciaku turenda andu acio riu acio tocio retwo uka akau suna kiucio Obama the likes of akina Obama riu acio we akaguteithia ngwe kwaje tari gutuikithia ati wagio mwene ni ati niwe prime minister wa Ngeretha na ati we ni we ithe ati arageria gwetha roots aretha ciake Kenya agoka kauga ati he mundu wetagwo na riu kwaje uhoro wa Ngeretha gukorwo gwi kwega ona America gukorwo gwi kwega tari ugithii ugie mwana na kuu na mutumia na kuu ri mwatigana ukoraga ni ahikire akigia kana kangi no riu kana gaku aciarite ri ni kaikaraga ni keragwo na gakerwo ati riru utue ki uyu tue papa wanyu ri your roots are in Kenya country called Kenya in Africa yes na papa wanyu akadocumentirwo ni eritwo etagwo ng'ania riu te imagine mwana ucio agacoka akangora haria kiria gaithece yes gwagwikirithio magego ni kimurio okayo security na ndereva gukuaga na gakari na nyamu cietagwo kiria cietagwo monthly allowances na iraima Ngeretha kana iraima America through ambassador wa Ngeretha Kenya tanjira atiriri nyina mburu angirakario niki hau akoragete wathiete kwagana umile Kenya twaraga agithi hau niki kingimurakaria hau utire atigiro kingimurakaria kwagwo nie ni ngwita andu aitu especially kiruka kiho njui we andu meho acio no ndimethe uhoro wa utindaga magithie Dubai South Africa matigane na uhoro ucio riu turegere Ngeretha na US na America turegere kuu kuu no tugunikire muno kurigana uria kurathi na ikiri gikuyu-ini ri no gikiri ukabi kurathie wega tigoru kurathie wega kuratanuka tiga no uhoro wa mutuo ningi wambio ningi kana tongi turehe wasi ri tondu riu nwi turetereire na ati ihinda rigikinya ta riri gutuko maundu macokete wega riu ndaigua heka mugambo ndaigua maura njikwa gweta heka mugambo wa gweta ndakiuria he mutuo kagwa gikihinda-ini ta giki next year titaguo ndaigua ni ndaigua kandi matumako mena njika ihinda ta ria thutha wa ta mwaka umwe ri kwatuika aria mawambatiritie ri tiaguo mari o muoyo mawambatiritie mekite long term decision as you are alive twaterere tugukorwo guku ithuĩ tũrahoya mbura yure mbura ĩngiura rĩ nĩtũkũhũna mbura ĩngiura ũngĩkĩrĩa materere tu na wĩkomere waru amaitĩka wĩkuo we ũkagũtha mawaru na manyeni na mawaru mũtu wavektaga mbaruya mũno ithuĩ tũtirĩ handũ tũkagĩra naguo mũno ithuĩ tũrĩ andũ agorogoro gĩtheri karĩa gatheri ũkeiguĩra wega na nĩ rĩu tũbabe tũkĩhandaga ithuĩ ĩndĩ karĩa gatheri ũgekomera na kamataraitha ngĩkorwo nĩ gekuoneka ũguo karerwo rĩ ithuĩ twetereire mbura mbura ĩno yũke tũrahoya mbura yũke ithuĩ twanahanda nginya itarĩ bataraitha na tũkagetha bado yes we are people who believe yes no mbura tu nĩ yure mbura rĩ nĩ ũguo angĩkorwo mbembe nĩ imeraga kũndũ ta gaturi rĩ gaturi ũrĩa rĩakanaga kũrĩa kwa ũrĩa rĩ wa kũrũga nĩ gũkũ ũngĩ itangĩmera ĩkũmera ithuĩ no mbura nĩ yure tũthiĩ na mbere tukũhoera mbura exactly gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tiga ũcio
ucio niguo turakienda kihinda giki angia gituiguire anyway ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwe